Tutikanyita itemi githurano-ini angikorwo IEBC ndikuhingia wendi witu wa kweheria makomishona amwe kamiti-ini ya ithurano IEBC. Kama tungeshindwa tungekubali, asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini tushindwe sawa sawa, sio kama Jubilee wanaiba ushindi wetu. Ushindi wetu iliibiwa. Ikiwa kama tutarudia, lakini turudie kama uchafu yote imesafishwa. Hatuwezi kurudi kwa uchaguzi kama wale ambao walihusika na wizi hii wako pale. Ni mĩario ya gũkindĩra mũrũgamo wa NASA ũrĩa marandĩkĩire kamiti ya ithurano na mihaka IEBC makienda mogaruruku marĩa nĩ hamwe na gũthũrimwo kwa mĩtambo ya IEBC o ũndũ ũmwe na kũrũgamia makomishona amwe wĩra. Ultimately, a few people are sitting at Bomas of Kenya were manipulating and voting and electing leaders for Kenyans. These are computer chicks, so we call them. Vifaranga ya computer. Kuringana na Raila, IEBC ndĩrĩ na wĩki o tiga gwĩtĩkĩra matigĩrĩkire gũtabania gĩthurano kĩna ũma makĩria gĩtũro-inĩ kĩa upresident kĩrĩa augĩte maumĩrĩra ma ceceni 595 matiatarirwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Ningĩ no agwetete ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi Davis Chilche ta mũthagania mũnene wa gũthoga mĩtambo ya servers. Na aking'ethera Jubilee, Raila nĩaugĩte matibatairio nĩ thirikari ya ũrũmwe ta gĩthurano kĩrĩ na ũtheri kĩrĩa augĩte matingĩhinga ritho nginya gĩkinyanĩrio. Jubilee utaanza kusikia na ruka anasema jamaa wanataka nusu mkati, wanaogopa uchaguzi nini. Hiyo ni takataka. Sisi hatuogopi uchaguzi. Lakini unaona vile kiwanja iko. Kiwanja hii bado kuna mahandaki makubwa, kuna miba, kuna mawe. Hatuwezi kucheza katika hii kiwanja. Rĩu hatirĩ nganja ngwatanĩro ya NASA kũgerera mũrirũkio wa bendera ya upresident Raila Odinga ndĩkanyita itemi gĩthurano-inĩ angĩkorwo mogarũrũku marĩa mendekithĩtie kamiti-inĩ ya ithurano na mihaka IEBC matigũthingatwo. Ngĩribotera Kameme TV, nĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndong'o.